na Ngai witũ ũkũrathima we ũrathikĩrĩria. Nĩ tũthomithio ibuku rĩa Luka 18 mũhari wa 1 ũigũ maandĩko ma Ngai ũrĩa marauga. Na warĩkia kũnyita hau nĩkĩo wonire gũteng'eria mũno wandikwenda kwanĩrĩra mũno ona kana gũkũgambĩrĩra reke ngwarĩrie tondũ nĩ ũbundithia ndĩrakũbundithia. Ta thikĩrĩria maandĩko ma Ngai ũrĩa marauga. Luka 18 na mũhari nĩ wa 1. Nake akĩmahe ũhoro ũũ nĩ Jesũ. Jesũ rĩrĩa ahunjagia nĩahunjagia na ngerekano, akahunjia na maũthĩ ma ũhoro wa ma, akaria maũndũ mema na akaria maũndũ maingĩ. Nĩguo maũndũ macio mothe rĩ, haha Jesũ nĩakinya thikĩrĩria kĩrĩa kũmera. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano, akamarute atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Ũũ nĩ Jesũ nĩarabundithia andũ aya atĩ nĩmagĩrĩirwo kũhoya Ngai hĩndĩ ciothe ona mategũtirika. Maite Karis, Ngai akũrathime mũno kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, wĩ mũini twendete mũno. Magijomo ta thikĩrĩria haha. Nake Jesũ akĩmahe ũhoro na ngerekano, akamarute atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Koguo Jesũ nĩarĩkĩtie kuona kũrĩ andũ mahoyaga o hanini na magatiganĩria. Nĩwega ũnyite hau. Kũrĩ andũ mahoyaga o hanini tu, ndĩna nguo nĩ mũthĩ hinya wa mahoya na kũhoya ũtegũtigithĩria. Tondũ kũmarigwo Ngai marauga atĩrĩrĩ haha, ta thikĩrĩria haria ti witũ. Nake Jesũ akĩmahe ũhoro na ngerekano, akĩmaruta atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Ũngĩkona maandĩko magĩkwĩra ũndũ tayari nĩwonete ũndũ ũcio nĩwĩkaga. Ũngĩkona maandĩko magĩkũgiria wĩke ũndũ, ũhoro ma nĩ atĩ ũndũ ũcio rĩ nĩma nĩwĩkĩkaga. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kaũndũ kamwe, atĩ nĩ wega ũhoyage Ngai o ta ũguo Jesũ arabundithania mahinda me mothe ũtegũtigithĩria. Tiga atĩ nĩ wega ũhoyage Ngai ũtekũmũtirika. Nĩ wega ũhoyage Ngai mahinda marĩ mothe ũtegũtigithĩria. Nĩ tondũ mahoya nĩmo hinya ma mũgendi na nĩmo hinya ma mũkristiano hĩndĩ ĩrĩa werũ-inĩ. Ngai nĩathondekire kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩtũmaga andũ makanagĩre nake directly, na nĩkĩo athondekire mahoya. Tondũ mahoya nĩmo thimũ ĩrĩa tũhũragĩra Ngai nake agatũigua na tũkaarĩria nake one on one. Mahoya nomo maiki mangĩtũma mũndũ atoranie mbara. Mahoya nomo maiki mangĩtũma mũndũ atorie mathĩna ma gũkũ thĩ. Mahoya nomo maiki mangĩtũma ume thĩinĩ wa ũru ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ waguo. Mahoya nomo mangĩtũma ũkorwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega na marĩa makinyanĩru. Maandĩko nomo mangĩtũma, thikĩrĩria, mahoya nomo mangĩtũma hinya wa maandĩko ũtũũre ũrutaga wĩra thĩinĩ waku. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ kĩrĩma-inĩ rĩ agĩthiĩ kũhoya. Koguo Jesũ nĩahoyaga, ona mũrũ wa Ngai nĩahoyaga. Maandĩko macoka makauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ rĩ akĩhoya, tũkamoka makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani tũbundithie kũhoya. Tũbundithie kũhoya. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, hoyagai ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, bra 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 bra. Ũguo nĩ kuuga atĩa?
ona gikondo tutakuwa Ngai wakwa ndoka mbere yaku Jesu mũrũ wa Ngai na gũtĩĩa nĩndakwambararia Ngai wa matu-inĩ agikondo tutakuwa mawa macio ri. We have a very simple prayer but very powerful. Ugaga tu ugukorwo twihoera Ngai witũ tũrĩ igũrũ rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ maita matatũ ta ndawa. Agikondo bado tutakuhoya ri ugaga tu ithe witũ ũrĩ igũrũ tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩhoya ndagĩka ĩmwe mahoya mathire na kũrĩ ũngĩhoya mathaa merĩ atekũrũgama kũrĩ ũngĩhoya mathaa 4. No nĩ atĩrĩrĩ Maandĩko mangĩ makauga atĩrĩ Jesu akĩmabundithia kũhoya atĩrĩrĩa mũkũhoya rĩ ugagai atĩrĩrĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũthĩ citigwo tũigana no tware mehia maitũ o ta tũhagĩra na matwĩhagia no tware magerio-inĩ no tũhonokagie ũru-inĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwangi Zakayo, karibu sana mtumishi wa Mungu. Neno nyite haha Jesu agĩbundithia auto ake kũhoya ũrĩa marĩhoyaga na agĩcoka akĩmera atĩa mũhoyage kaingĩ mũtikanagwe magerio-inĩ. Kũhoya kaingĩ nĩ gũtũmaga mũkristiano agĩe na hinya ona atuĩke wakwa kũgwa magerio-inĩ. Ndĩrenda kuuga atĩa? Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ kũhoya no gũgĩtũma mũndũ agaĩrwo igai rĩa Ngai egũkũ thĩ. Ta thikĩrĩria kũhoya no gũgĩtũma mũkristiano agaĩrwo igai rĩa Ngai egũkũ thĩ. Ndĩaria ũhoro wa mahoya na angĩkorwo ndũhoyaga rĩ ndikwenda wĩingĩrathĩrwo mahoya pupupupu ũguo tondũ nĩ ũgũthama gatagatĩ-inĩ. Nĩ ũkũrigwo gũthiaga atĩa. Ndikwenda wambĩrĩrie mahoya marĩa ma Mwathani Ngai nĩndoka mbere yaku wee ũtũũraga muoyo. Nĩenda twambĩrĩrie na mahoya mahũthũ o ta ũrĩa Jesu Kristo we mwenyewe abundithirie arutwo ake. Hoyagai ihoya rĩa Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ. Hau no ũgũthiĩ wambĩrĩrie kuongerera tũmaũndũ. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mũtũũra muoyo, ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwangi Zakayo ngũcio ũhoro no ũnyita wega. Fidelis Wang'ang'a Maandĩko mangĩ makauga atĩrĩrĩ Jesu akĩmabundithia kũhoya. Prayer is essential in our day-to-day life. Prayer is a power that pushes a Christian to a new dimension. Prayer is the only tool a Christian can use to defeat Satan. Prayer is the only oracle. Prayer is the only thing that can make you prevail in the life that you live in. Mahoya. Jesu alicoka akĩarutwo ake atĩrĩrĩ hoyagai kaingĩ nĩgetha mũtikaigwo magerio-inĩ. Ombeni ati mkeshe mkiomba msije mukaingia majaribuni. Mundu wothe hoyaga ni akona backup. Niwe hoyaga kaingĩ. Tolirikane uria Jesu arerire Petro agĩthiĩ ati nĩnĩrĩkĩrĩte we kũrĩ Saitani nĩngũrete kwĩ mũcukani nĩgetha awathũngũthie no ndĩrakũhoera nĩgetha ndũkae kũgwa. Ona Jesu no ahoyaga. Ta kĩnyitaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩgue maandĩko mangĩ ũrĩa marauga na njĩra hũthũ mũno. Sikiliza hapa. Maandiko ya Mungu yanavyosema katika kitabu kitakatifu chake Mungu. Ombeni na mkeshe mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni.
Mariko magai makauga ũguo. Mariko magai marauga ũguo. Rĩu gathikĩrĩria kũhunjĩrie. Jesu agĩũka na akĩhunjĩria andũ, akĩhunjĩria arutwo ake na ngerekano, ona akĩhunjĩria andũ, akĩmera atĩrĩrĩ, nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akamarute atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Nĩ wega ũhoyage Ngai hingo ciothe, hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu, hĩndĩ ĩrĩa wĩtwo ũkahũna, hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbia, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mbia. Nĩ wega ũhoyage Ngai mahinda macio marĩ mothe. Tondũ Mariko magai marauga atĩrĩrĩ, akĩmaruta mahoya mahinda me mothe mategũtirika. Verse 2 akiuga atĩrĩ, itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri ciira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera andũ. Itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ warĩ mwĩĩ, mũndũ warĩ mũũru, mũndũ warĩ dictator, mũndũ warĩ kĩndũ kĩũru biũ, ndetigĩrĩte Ngai o ndetigĩrĩte nginya andũ. Ndĩna wa mũndũ ũyũ ndetigĩrĩte andũ ona ndetigĩrĩte Ngai we mwene. Nĩkĩ ndĩrenda kuuga? Mũndũ ũcio ndetigĩrĩte andũ ona ndetigĩrĩte Ngai. Nĩwe Jesũ araria ũhoro wake. Reke tuge mũndũ ũcio kĩrĩa gwĩka. Ndetigĩrĩte Ngai mũndũ ũyũ ona ndaconokagĩra andũ. Koguo ndarĩ rũkobe, ndaconokaga, ndarĩ njono, arĩ mũndũ mũũru ũyũ, arĩ mũndũ mwĩĩ. Koguo mũndũ ũkĩna kũringa mũndũ nĩekũringa mbere ya andũ na akoria mtadu, nĩũkũringa na ũrie andũ, kwani mtanipeleka eni. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ mũũru, nĩ mũndũ mwĩĩ, ndetigĩrĩte Ngai ataconokagĩra andũ. Gĩthikĩrĩrie. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa. O itũũra-inĩ rĩu rĩ, o rĩrĩ kwarĩ na mũndũ ũyũ mwĩĩ rĩ, mũndũ ũyũ mũũru rĩ, nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa waikaraga thĩinĩ wa itũũra rĩu. Koguo nĩ kwarĩ andũ angĩ, no mũndũ ũmwe wa identify nĩ maandĩko. Jesu aria ũhoro wake warĩ mũtumia wa ndigwa, no nĩ atũũraga kũu itũũra-inĩ rĩu rĩatũũragwo nĩ mũndũ ũmwe. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndeheria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Koguo mũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ arĩ na mathĩna, na nĩ atũrathia he mũthamaki ũyũ, he mũndũ ũyũ kaingĩ. I understand, arĩ mũthamaki mũndũ ũyũ mũĩ. No mũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ atũraga athiaga he mũtumia ũcio, he mũthuri ũcio mwĩĩ, akamwĩraga atĩrĩrĩ, ndeheria he mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Agĩthiĩ rĩa mbere, agĩthiĩ rĩa kerĩ, agĩthiĩ rĩa gatatũ, agĩthiĩ rĩa kana, agĩthiĩ rĩa gatano, no mũndũ ũyũ mwĩĩ rĩ, ndatigera kũmũthikĩrĩria, ona ndaigana kũmwĩkĩra ũguo endaga ekĩrwo. Mũtumia nake ona ũguo agĩina mbere o gũthiaga kũrĩ mũndũ ũcio, agĩina mbere gũthiaga, agĩina mbere gũthiaga. He keeps on persistent. He keeps on persistent. She kept on persisting. Oh my God. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, no nginya ũhoe maita maingĩ. Angĩkorwo nĩ ũhoete na Ngai ndakwĩhete kĩu wendaga rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra ngwĩre ũũ, atĩ ona wetĩkĩra kũhoya rĩngĩ rĩ, Ngai no egũkũhe. Mungu atakupa. Tathikĩrĩria Mariko moja na marauga. Thikĩrĩria.
nake akirega ihinda ona thutha agicoka akira na ngoro atiri ikiraria nake akirega o ihinda kureheria mutumia wa ndigwa kuri mundu ucio wamwikite uru mundu ucio watwita mumerete thiini wa itura riu mundu uyu akirega kumurihiria o ihinda uga o ihinda ira ne kuga o itena ira no kureheria miaka iri ona karia miaka itatu ona karia miaka ina kiingati witu no ni aterere cikukuria mutumia uyu ndakuire ngoro agithie na mbere na gukaga o hindi hari mundu uyu akimwira atiriri ndaguthaitha ndeheria tu kuri mundu ucio uturite umenete ha mundu tuira amenete ndeheria mariko mothe makwathiri nake akiraga o ihinda no mutumia ndatigira gukaga Moinore mwene arauga atiriri kayogeretie maigana ukihera ogeria ringi nioete kwa ihinda na nduonete macokio ndugatigithĩrie giginyana tu mugiginyani niegwatagira kia hinya kaugete maita maigana ukirogeria ringi kaugete maita maigana ukiroha ringi Almighty God umuthi akagufundithia kaundu kagie mahoya na nĩ ũndũ gũtũma ũkene nĩgetha ũmenye ũrĩa mũndũ ahoya Mwangi Zakayo. I understand we mũndũ we gũthaĩ mũtungatĩri Mwangi Zakayo ta thikĩrĩria haha ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ James nĩairire auga atĩrĩrĩ waringaringi na mũrango no gĩthiĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga ringaringe na weterera nĩ kũhingũra mũrango wathire kũkĩremwo nĩ gweterera geria rĩngĩ one Ngai atĩ wone Ngai witũ ũrĩa acokagia mahoya geria rĩngĩ one na mĩrango yaku ĩkĩhingũka geria rĩngĩ na rĩngĩ ona wona tũkinyĩte mũico wa kũhoya geria rĩngĩ ona wona tũkinyĩte mũico wa kũhoya ũkageria rĩngĩ na ũkageria rĩngĩ. What does the Bible say? Atĩ ikaraga ũkĩhandaga rũcinĩ, handaga thaa mũgwanja, ona ũkahanda hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ rĩrĩ ndũĩ nĩ irĩkũ cirĩmera. Hoyaga kaingĩ nĩgetha ndũkanaingĩre magerio-inĩ. Hoya rũcinĩ, hoya thaa mũgwanja, hoya hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ marĩkũ marĩ iguo. Mwathani Ngai arogocwo. Reke ngũbundithie mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ mahoya. Maandĩko mangĩ marĩa mũtumia ũyũ we nĩokaga akahoya ũteithio harĩ mũthuri ũyũ mwĩĩ nake ndamũthikagĩrĩria. Na nĩngĩte o ihinda o itena we atekũmũhingĩria ũrĩa endaga. Ndĩrenda kuuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga nake Ngai nake Ngai nĩ arabatara tũmũhoyage kaingĩ nake nĩ tũiguaga. Mwathani Ngai arogocwo. Ta thikĩrĩria mũthĩ nĩ wega ngũhunjĩrie ngĩgũbundithie ona mũtikuuge mũno nĩ gũgũbundithia ũhoro wa mahoya. Mũndũ ũyũ akĩrega kũrĩhĩria mũtumia ũyũ kahinda we. Ta thikĩrĩria ĩndĩ tondũ thikĩrĩria nake akĩrega o ihinda kũrĩhĩria mũtumia ũyũ o ta ũrĩa tũramũthaithaga.
oima ndeheria mundu uria moru angika maundu moru mundu ndangimurihiria githikiririe mariko make ona mekuga hau thi no thutha agicoka akihira na ngoro atiri ona itetigagira Ngai ri na ndiconokagira mundu ri dikira ni acokia ona akenioi tiri mugati ndetigagira Ngai o ndetigagira acokagira mundu we ni ayuga ndetigirite Ngai na ndaconokagira mundu no mariko make bakauga atiriri agicokera akiona hari ari itaconokagira mundu ri ndetigagira Ngai ri ere tondu mutumia uyu wa ndigwa ni andangaga ari tathikiraria weri mutumia utura okaga hari we ri o hindi ri ndamugitha undeherie ri ndakuhoya undeherie ri ndamugitha undeherie ri mariko mathe matiuga atiriri mundu uyu muoe ri akiuga no ko nditigagira Ngai ri na ndiconokagira mundu ri mutumia wa ndigwa ri ni andakire muno ningumurihiria nigetha atige kunogagia ni gukaga haha hingo ciothe mutumia uyu ningumurihiria nigetha atige kundanga na gukaga haha hingo ciothe none mundu ndetigirite Ngai ona conokagira mundu no uyu tuna mutumia ndio uka maita maingi ri riu niona atiriri ni atuikire gitango na kende mureherie anjehererie gitango ni andakira muno o ndu muturire hana muthenya wa muthi wata mundu gutwo jeri muthenya kina kuria waringire ringire mwana wa githie niki tareke ngwire igicera gwaku ri ninge mũrango ri wakũhingũrĩra rĩa mbere ri njikie moko ri na nyumagare ri na thiĩ ri ndathiĩre ni ũcio thiĩte gũkĩte gwaku zima ndarika rĩmwe ũguo ndanahingũra ũcio niĩ ndagĩthiĩ niĩ thiĩ guo thiĩte ndagĩkinya gwakwa Kahawesti ndĩ ngari-inĩ ri ngikira aria tana cia chini ri ukondo kuwete kamera-ini ri we mundu kai wathie ku aca ndarika ni wondirete ku ndathie coka nyuma kuo no aria nyuma ri ndikiotire gwitika tondu ngitike ndũngĩiguire ndagĩthikĩrĩria ngwĩre ono ko kai kuhana kwi mundu thia kahoya Mwathani Ngai ndakuhoya uhe muthuri ukandika mwaka wa mbere wa keri uhoyaga kuwa geke ndikuhoya ringi ugatiga kuhoya Ngai akuhe muthuri riu ugathi na ku barabara ugathi gwetha athuri a nduriri ugathi ukahika kwe muthuri wa njohi ugucagia thigara ugucagia bangi uriaga mbake na nĩ gĩtoi kuga athuri matari hano makomaria Ngai makome very caring wamechebia ni makuheaga no ya hono kuona ya hono kure makihea mundu kindu wena wahoira rimwe ukiwari akeri ukiona Ngai ndagucokeria ihoya ni ukuhe muthuri oyo ukagithuna hau kihongoyo miaka 3 igithira ri niguo regagia kumenya ene mwana ndehingicire niki tondu waikio ni mundu tari muhonoku utaratia varisi ciaku cia ukristiano wamwira wathie ngwataniro ri akona wathie kumbwo waikara kanitha ukigetha kenda akambia thimu we atwaiku ndi kanitha agoria atiriri mutungatiri ucio anyue kuo mutumia wake kuo ni sawa giikare ungimana ati mutumia wake ndari kwa mutungatiri
umakou toka uko ocio nwe mundu ura wathire kuhikira wale mundu gweterera kwa Ngai nekene mwere airetu etera na umererie kwa Ngai ona kana wathire miaka igana utai na muthuri ri Ngai witũ ri ndukana kinya handu hoeta Jeremia uria werire Ngai mwathani ni wahenirie Ngai ndahenanagia Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo ongiga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Some amen. Nikwenda gũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ĩndĩ ũkũhoya rĩ hoya kaingĩ ũgacokerithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwanake ũkahoya Ngai ndakuhoya Jesũ mũrũ wa Ngai oha matumia mwetegere Ngai mũirĩtu mwega wa mũtarĩ mũita ũtaitangĩte mũirĩtu ũteanangĩte na hĩndĩ ĩyo wahoya rĩa mbere mweri wa mbere wa kerĩ gũkinya wa gatano rĩ kona Ngai ndaroka nĩ ikara mũno waikara kwa Ngai ina benda kũhoya Ngai baba ndakũhoya ũhe mũtumia he mũirĩtu ũgwĩtigĩrĩte baba ndakũhoya ũhe mũthuri woima mwanake ũgwĩtigĩrĩte. Let me tell you Ngai akona mũndũ ũrĩa ndakire mũno nĩ okire mũno arahoya rũciinĩ akahoya thaa inya hava he mũthuri hava he mũtumia hava he mwana hava he mũirĩtu hava he mwanake kona mũndũ ũrĩa ndakire mũno agakũnengera mũndũ ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ oya ũnjehererie gĩtango. Ũguo nĩguo Ngai witũ arutaga wĩra. Ũngĩtũũra kwa Ngai ũmwĩraga mwathani ndakũhoya he kĩna Ngai witũ nĩ mwega ma no arĩkũhe. Ndũgakinya handũ uge ta Jeremia nĩ wahenirie. Daudi araugire atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ no ndirĩ ndona mũndũ mwĩhoki Ngai na matigarĩrwo mathĩna-inĩ ona kana mamwĩhoki akĩhoya kĩndũ gĩa kũrĩa. Ta thikĩrĩria ngwĩre ĩtĩkĩra wewe mbere ya Ngai wahoya Ngai mwĩrage atĩ tĩkĩra marĩkũ mangĩ marĩa maugaga atĩ hoyagai Ngai kaingĩ ona mũkĩmũmenyithagia mabataro manyu ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Hoyagai Ngai kaingĩ mũkĩmũmenyithagia mabataro manyu ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ wega o mũthenya ũkĩhoya Ngai ĩra Ngai baba ndoka mbere yaku ĩra Ngai ndoka mbere yaku. Almighty God ndoka mbere yaku Ngai ndĩrenda kĩna Ngai no arĩkũhe. Ta thikĩrĩria Paulo akĩnyitwo agĩikio njera akĩnyitwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai no hĩndĩ ĩrĩa aikirio njera rĩ ona Sila alimwambia atĩrĩrĩ Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza ikafunguka. Nĩ kũhoya mahoire milango ya gereza ĩkĩgathũka ĩkĩhingũka. Angĩkorwo mũrango waku mũhingũku mũthenya wa ũmũthĩ hoya mũno na milango yothe nĩ kũhingũka. Na sisi tuombe kama Yesu, na sisi tuombe kama Yesu. Ona Jesu nĩ ahoire ũguo akũhoya wĩ mũkristiano ũtũkie. Twagĩrĩirwo gũtũkia Kristo, twagĩrĩirwo gũtũkia Jesu, twagĩrĩirwo gũtũkia Kristo nĩkĩ? We worship you, our Lord. We worship you, our Jesus. Thank you for the strong message today. Atĩrĩrĩke tũhoe na mĩrango itũ mano ĩkũhingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhoe
mirango itu no ikuhinguka mariko mari watirere thino ifuku ria Atumwa 12 Herode kenyita Jakubu akimuraga na rohiyo akiona akethia Ayahudi agithia kenyita Petro akimwikiria thainie tokore hindi ya netere hindi ya Pentecost nigetha oke atumenya wagiathia kura migate itare meithie hindi yo wakinya amurehe mbere ya kirindi amuconorithie. The Bible says aikokora koro-inĩ andũ no nĩ monganĩte kwa Hana nyina wa Johana ũrĩa wa Zebedee na hĩndĩ ĩrĩa monganĩte kũu rĩ makĩhoya Ngai atĩ nĩmamũthethanagĩrĩra matukũ mangĩ makwa ndakinyia mũthenya wa gũconorithio no hĩndĩ ĩrĩa mamũthethanagĩrĩra rĩ what does the Bible say? Mũraika agĩtũmwo nĩ Ngai aingĩra kanyũmba kau gakĩara ũtheri koguo thutha wa kũhoya rĩ nĩ kũgĩaga na ũtheri angĩkorwo nĩ ũndũ waku o wothe ũgĩte nduma hoya Ngai nĩ ũkuona ũtheri. Bwana asifiwe sana. Hoya Ngai nĩ ũkuona ũtheri. Angĩkorwo na nduma ĩthiũrũrũkĩte mũtũrĩre waku hoya Ngai nĩ ũkuona ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta gĩthikĩrĩrie maandĩko mangĩ makoiga atĩrĩrĩ o magĩthiĩ na mbere kũhoya matiatigithĩirie nĩkĩo ndakwĩra hoya ũtegũtigithĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkegwatĩra kĩu wendaga kũhoya kĩu ũhoyagĩra na wakĩgĩa rĩ tiga gũtiga kũhoya thiĩ na mbere na kũhoya ũgĩcokagia ngatho tondũ Ngai nĩakũhete. Maandĩko mangĩ makoiga atĩrĩrĩ Petro agĩkĩohorwo nĩ mũraika akĩgererio ngeti ya mbere ona ya kerĩ na hĩndĩ ĩyo arekagwo wothe rĩ arona tarĩ kĩroto-inĩ arĩ nginya agĩkinyio nja ya itũũra mũraika akĩmũrekia guoko. Paulo athikĩrĩria Petro agĩthiĩ kwa Hana kũu kwahoyagwo akĩringaringa mũrango kairĩtu kamwe karĩ kũu rĩ getagwo Roda gagĩũka gĩkaũrĩa nĩ waringaringa mũrango. Maandĩko mangĩ moiga atĩrĩrĩ reke ngũthomere handũ hau. Oh my God, hau nĩ ngũmũthomera. Kathikĩrĩria verse 13 na rĩrĩa thikĩrĩria Atumwa 12 mweri wa 13 na rĩrĩa aringaringire kĩhingo gĩa thome mũirĩtu wetagwo Roda agĩũka kũmenya ũrĩa wĩho nake amenya atĩ mũgambo ũcio wothe nĩ wa Petro ndagera kũhingũra kĩhingo-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa akenete no gũconoka agĩconoka thĩinĩ ateng'erete akĩheana ũhoro ũcio atĩ nĩ Petro arũgamĩte thome. Ta thikĩrĩria nĩahoire no rĩrĩa aringaringire mũrango rĩ arĩa mahoya makĩra kũhingũra atĩ Roda nĩ ũrakenete. Ta thikĩrĩria nĩ kwa thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũũraga atũũraga aringaringagwo nĩ mwanake ndĩragũthaitha ngũhũnge ũhikie etĩkĩra ngũhikie mwaka ũyũ nake ahingĩte o kũhinga ndangĩhingũra. Kũrĩ mwanake mũirĩtu no mũnengera interest na kũrĩ mwanake kũrĩa biũ mũndũ wone wengeire kũhikia no mwanake rĩ ahingĩte o kũhinga. Mwaka wa 2020 fungua mwera ndahingũra ũkarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wathiĩ na mbere na kũhinga. Mwanake aringaringa no kũhinga ũrahinga mũirĩtu aringaringa no kũhinga ũrahinga no ũrĩkũra ũringana rĩrĩa kwaringaringagwo nawe waringaringa ona gũtirahingũrwo thiĩ na mbere kũhingaringa ngoro ĩyo yahotaga kũigua ĩkũhingũrĩre na warĩkia kũmĩiyũkia ndũkamĩkue for granted atwambie kũmĩthakĩra. Ũngĩmĩthakĩra ũmĩringe nĩkuoywo nĩ ũngĩ ũgũtekikia. Menyerera ũrĩ mũirĩtu menyerera ngoro ya mwanake ũcio ũrakwenda. Ũrĩ mwanake menyerera ngoro ya mũirĩtu ũcio ũrakwenda. That is the nature. Mwanake menyerera ngoro ya mũirĩtu, mũirĩtu menyerera ngoro ya mwanake.
nake Ngai akũrathimage. Kethikĩrĩria marĩkũ mangĩ marauga Petro akĩringaringa ndahingũrĩirwo nĩ roda, akĩringaringa ndahingũrĩrwo nĩ roda. No ũndũ kwĩna tũrĩkie naho mweri wa 16 ũrauga atĩa? No Petro agĩikara o akĩringaringaga kĩhingo. Thikĩrĩria, nake Petro aringaringa matirahingũra rĩ, agĩina mbere kũringaringa kĩhingo. Arabu gũgĩkĩka atĩa? No marĩkia kũhingũra makĩmuona makĩgegeara mũno. Thiĩ mbere kũringaringa, thiĩ mbere kũhoya. Ngai witũ ndahana mũndũ woima no arĩkũhingũrĩra. Ngai witũ ndahana mũndũ woima no arĩkũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Our God is so gracious that waringaringa rĩ no arĩhingũra. Ũkĩringaringa agĩkũhingũra. Thiĩ na mbere na kũringaringa, thiĩ na mbere na kũringaringa, thiĩ na mbere na kũringaringa. Ngai witũ no arĩhingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ no arĩhingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na kũhoya atĩ gĩtonga kĩu rĩ gĩatute gĩtatigĩte Ngai ona gĩtiherũkagĩra andũ. No hĩndĩ mũtumia ũcio wa ndigwa arokire kwa tũraringaringaga ndĩhĩria mũndũ ũcio. Gĩtonga gĩkĩona atĩrĩrĩ, ona gĩtatigĩte Ngai kana mũndũ, ona gĩtacerũkagĩra andũ rĩ, nĩngũmũthikĩrĩria na nĩngũmũrĩhĩria atige kũroka gwakwa. Hoya Ngai makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Petro aringaringa kwa kũhingũrwo rĩ, oh my God, athiĩ mbere na kũringaringa nginya hĩndĩ ĩrĩa kwahingũrirwo na mahingũra makĩgega. Thiĩ na mbere na kũringaringa kwa Ngai, thiĩ na mbere na kũhoya Ngai igũrũ kĩu ũrenda, thiĩ na mbere na kũhoya Ngai biũ ũtegũtigithĩria kĩu ũrenda. Na Ngai no akũigua ũkĩringaringa, Ngai no akũigua kũringaringa gwaku na no agũkũhingũrĩra. Na wona akũhingũrĩra andũ no makagega, moragia ũkarĩng'ania no matiramenya atĩrĩrĩ nĩ hinya wa mahoya ũhoete kaingĩ ũtegũtigithĩria ũringaringĩte kwa Ngai, nake nĩ akũiguĩte na akũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kũringaringa kwa Ngai, woima no arĩkũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ makĩria nĩkĩ ũrenda, gũtirĩ makĩria nĩkĩ ũrahoya. Ngai witũ na indo ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko mauga nĩwe mwene cekeri, nĩwe mwene thahabu, ona nĩwe mwene betha. Ona wamwĩtĩkia rĩ gũtirĩ kĩndũ ũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoye. Mũthingu kĩongona kĩa matu-inĩ, ndagũthengerera Ithe witũ wa matu-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twaria ũhoro wa mahoya kĩongona kĩa matu-inĩ, tũkũhoya kaingĩ Ithe witũ, tũringaringaga kaingĩ Ithe witũ wa matu-inĩ na no ũrĩtũhingũragĩra. Ndagũcokeria ngatho Ithe witũ wa igũrũ, thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩngũgũtĩĩa na njuge nĩ wagĩrĩire, amu wĩ Ngai mwega na Ngai mũtũũra muoyo. Ithe witũ Ngai wakwa na Ngai wa Isiraeli, Baba cũthĩrĩria nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrathime Ngai, nĩ tũhoete matukũ maingĩ Ngai, ona tũtũhingĩrĩire Ithe witũ wa matu-inĩ rĩ no tũthiĩte na mbere na kũhoya, reke tũthiĩ na mbere na gũkũhoya Ithe witũ wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtũũra muoyo, Baba ndagũcokeria ngatho. Igua mahoya maũndũ muoyo witũ mothe marakũhoya. Ũrahoya mĩaramo no mũhe Ngai, ũrahoya promotion mũhe Ithe witũ, kĩndũ gĩothe mũndũ arahoya Ithe witũ ũngĩromũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe mũũgĩ na Roho Mũtheru, Baba nĩkĩo ndacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai arogocwo. Angĩkorwo nĩ warathimwo nĩ gĩkuũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no uge amen. Na tondũ ingĩmĩigua ũkiuga amen rĩ, andĩka amen o hau na Ngai witũ akũrathime. Nĩndĩrakena nĩ ũndũ wa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ Ngai mwega ona Ngai mũtũũra muoyo. Na ngauga tondũ nĩ Ngai mwega ona Ngai mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra gũkenera Ngai ũcio, tondũ nĩ Ngai ũtũũraga muoyo tene na tene. Nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Mũrori wakwa itanarĩkia,
nĩngwenda gũkwĩhoya ũndũ ũmwe. Ũngĩrora harĩa igũrũ hau kwandĩkĩra topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona thĩinĩ wa comments no ndandĩka rĩngĩ, hena my YouTube channel ĩrĩa ihunjio ici cionekaga ho thĩinĩ wacio. Ndeithia gũkũria page ĩyo kana YouTube channel ĩyo, nake Ngai no gũthiĩ na mbere na gũkũrathima. YouTube channel yakwa ĩtagwo Evangelist Jenga MC Daddy Official, na ngwĩciria gũtũmĩra link hau thĩ, ona link ĩyo gũtũmĩra hala igũrũ. Hutia link ĩyo nĩngũgũthaitha mũno, ĩtiga kũhutia link ĩyo gũtũmĩra hau. Ĩyo ya Evangelist Jenga MC Daddy Official nĩyo YouTube channel yakwa, na nĩyo ihunjio ici ũngĩcoka gũcikora thutha-inĩ, na Ngai witũ nĩgũkũrathima. Hutia hau subscribe, thiĩ wandĩkĩtwo subscribe, nĩgũgũthaitha subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩyo yakwa, na Ngai witũ nĩgũkũrathima. Link nĩyo ndagũtũmĩra hau ũguo. Subscribe, let us grow the group together, and may God bless you so much. Ngai witũ aramwĩka wega, Ngai witũ aramũrathima. I'm Evangelist Jenga David, as I said, na ngina mũthenya wa rũciũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, rũciũ thaa 10 karka twacemania mĩtambo-inĩ twarie ũhoro wa Ngai. Mwaka ũmwe mĩtambo thaa 10 kamili itakuwa mitamboni tukiaria ũhoro wa Ngai na njĩra ĩmwe nene mũno. Nĩ kuma kũrĩ niĩ no kwenda kwa my bishop, Bishop Dr. JJ Gitahi QBE, niwe ũtũmĩte Ngogi mũhunjĩrio, niwe wahete platform, niwe uhete kĩgongona ya ũtungataga kanitha wa priesthood kũrĩa Kahawa West headquarter. Na Ngai witũ amũrathime. Ngai harĩa arĩ nĩ arathime mũthuri ũcio wĩtwo Bishop Dr. JJ Gitahi, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcemanie rũciũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na Ngai tondũ agĩtũka maũndũ mega, tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmeru kĩa ũhoro, na Ngai witũ nĩekũmũrathima now and forevermore. Amen, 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 amen. God bless you until tomorrow. Ngai amũige, Ngai amũrathime. Bye bye, bye bye. Kesho saa 10 tupatane hapa mitamboni. Nitwaria. Amen, amen, amen.